Na ndukerage mutumia aku maundu makwa tu kumwira ni urandeithia Ndambia ukundayagora ici nigetha mbenye thina ndu iri yake ndamenya kuria na kumenya kuria ndogo uhoro uyu umbite ku twakire mutumia aku nake ndakinyarare nawe ndukareke mutumia aku kamenya maundu ona tungiharana Indwe no muki ni muti wa guciarwo mucio ni muki na ndu atumia ngi makao mena maundu maritu na ndinde mutumia akorwo tondu mutumia na ndakorwo tondu ni njiarite ndu ni muciarite ni na ngikua ni ngaragu ri ndi no horo ngathie kwa Ngai Kendeithagio ni nduriri andu matanjui we thi ugateithie kuu thi wethe ngumo na kuu thiugethe ngumo thi wethe ritwa bita mamu wanyu ni agukua ni ngaragu atiri thina reke ngue nigetha mugakiona kwiganithia mathiko-ini ni ndi na thina ni ona ingikua ri ona ingikua ngwe bara ngwire bara-ini ni ngaragu ri ndi na thina ni ndi na thina acio no mena thina acio nditawira ngamurera acio burathi guteithia rio bera thina ni ndi na thina thitio mamuciarire acio gitio makurerete ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraite ya muthenya umuthi imeko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makiagirira tukuhoyagira ugacire na ukinyane thiini wa maundu maria mothe ureka tondu wagacira na ithuĩ twatuika gukorwo tukigacira umuthi ranyamukire mwe kwemwe kumagia mukawa wa Golden Palm kwira Golden Palm ni mukawa mwego giko huruke na family yaku na arata aku na ngura muthenya muri cira nigetha wone maundu maria tukwiraga nigetha uhote gukorwo ukiona kana mama na ningi utuika gukenera maundu maria maigitwo thiini wa gikaro giki tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigira gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makigira thiini wa uturo na rimwe ni tuka gukenia kwina ndogi moka kwiturura ma stress guku rimwe twaragia makundu guku tuga tuguthikiriria andu othe na tukeyaria tukahe mundu mweke wa kwiyaria nigetha agathikiririo na maundu mothe magatuika magokora makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya ni wega tuthi na mbere gukorwo tuikurikania ni ati twina event nene muno twinayo na ngukwira nginyita prophet ugeni horo wigi project yo twinayo umuthi niguo turariria horo cio umuthi karibu sana thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uitwana hamwe na ithui urarora iratu katarwe wikirite ani mani karatu kega urakombire ku bata ndikanirora andu aria makuhuthagia yuga atiri kagoti aka ndu urakuheire ucemurira mbara nae tondu riri ata ni haunete ukiheo kana kono ukioe ni kuku indo iheaga no ku Kizuri kia andu makure mendu mena bitterness andu mena bitterness muno ni metoka wapi yo bitterness ni riri ni andu arakaru umenye wa mbere ni atiriri thirikari ya twathurite tugiciria niwe gututeithia ri they discouraged us iratwambura tahiti iratuhinya kono we kuongerera bugateri uma 70 riu tha ici acoke mongerere nginya ati ngari o uguo thia arabarabara ikarihirwo igoti ringi ri na gutuike ati president riu ati arakombora ndege 200 million ni hindi ya kwina Kenya nzima arakua ni ngaragu na andu angi maitwaragwo ni mai na makigutwarwo ni France no reke president akeneti garai nake ndu yo wathani ni babu ni ndaigure ko kiwe ya gwicagurira ri ya gwithirira ndiri goro we tutigutira na ndeto icio tondu riu ri ona tutiro tungicenjia na ndorete ni maundu na guti undu ngimwika na ndukumuhura tondu we wi ha batho no ati ndukimunegenera andu icenjia maundu let me tell you no we hinde muisiraini marire makiwa marenda muthamaki nake munabi akiuga atiri ucio muracagura kuonekana Israeli meweru-ini tango matiganirwo ta murithi utariki no ni mathite mageka demonstration makwa ucio niwe turenda Sauro atuthamakire ndorona munabi ni amera niguo kugia na thina makiwa niwe turenda and that's exactly what happened ithiti andu matioke thura kwitokiririe tende kwaya ciga tugokira tere thura kutha ikomiti ya retoroni cithie cikenya rire thuraku ikaria cumbi
ndakwira andu ria maku riu uguo andu ria maku na cumbi itikiendaine riu nduraigua ni gukaira kaya ke riu ri ke mundu arute wira uria mamuheire na tondu mamuheire ta mutithiru ri ke arute wira itikirai moimirira na kwerekana kunyaririka na kaundu ono taramba gutugeithia ni wahunjia riu ni muthire tu match kindeka riu ningi na ndakurida hitio kanjira tondu riu ri kungituika ati mukuya ndakuria andu ane akorwo thuraku na nduri ndiguaga thuraku hati akorwo thuraku na baya thuraku iromaga kuria mahindira na rwe thuraku iromaga wa ngurai igathuka ngiitura ria Nineve korire itura ria Nineve ria ndiririo kundirwo na ngoria atiriri iraga kuruma gitende ni kithuraku irona no miraga ya mbate ni kuria bururi ukoragwo horeire ndiwe haria ngikuherithiria ya metari yona riwa cie kuona ni tugukirwa nacio ciendaga njamba etari riwa tie kandi cia gugitumwo kandi cia kwirehe riu ri atungatiri gutuikite riu nginya riu kondomu ni igutoro thiini wa kigongona ri na watuika ati nginya mutungatiri agatorogwo maguta ma kunyonga maniki thiini wa kigongona ri inyo ni muratuma ngai anyararwo muno iti othe kai oi mama mwathani ndurugame ururire kanitha waku na ni uguthira riu ndakora thiku ithatu koretwo na ihoru inene muno tondu riu ri kigongona rikiagire twanari horo wa kigongona maita maingi karanja not even second na maita America na matwariti horo wa kigongona riu ni gukinyite hindi ngai yani andu makona ngai tatari kuna excitement ya TikTok iratuma andu meke maundu crazy ndeke ngwire TikTok maundu maria kuretwo na mori ngai atangiteithia tu ngai ateithanie tondu riu ri mauta macio marekirwo ati wigua ati kondomu ni ciatorokio ngoreni na magutari maria kuguo no kugucia popularity andu monage magie na following crowd chasing crowd etagwo crowd ni undu ndiwanyiri riu no nemo no korwo crowd no mite crowd chasing kuringana na githomo kuria wathomeire riu reka tumite crowd ai korwo president era mutumia orariria aramira can you the English is increasing stop twanging the English is on another level no reke inde kwaria githungu ti kwararia wibugi kwaria githungu tondu ni mundu ane agithia githomera tundu uguo agakota kwaria kwaria githungu ti kwararia wibugi tikio tiguo kuhiga character yaku ni tukuona ni we mwikire maciaro maria guciara maku nimo tukumenya ka wibugi utiro gitisa andu hate andi matiraria githungu andu gikuyu we tia kwendaria andu hapana ona andu ngere gikuyu kiria twaragia ona muria etagwo ate aikitie Mobi etagwo atia gikuyu na Mobi gikuyu akire na atumia kenda na makatire na gikuyu na makiingira box yothe uguo tigitia tiga kwia kunyarira andu githungu tikio ugi ukorwo we githungu tikuo ko we mundu bugi turi oho ta Grace iguru ritu ndu kuri andu makenda nige ukihinyiriria andu aria angi agoka kamu aikorwo uyu gutire kauga na kamwe angiuga ga githungu tiga riu tani uyu we mwende ri aragia cigara tiga aragia igira cia gutukuneka nitwaraga gukunekwo muthungu toi githungu muthungu rorura guku weru-ini muthungu muharu raikaru ngurambite aria gone thuraku cieho ni ndamura cieho iturigiceirie guo ta iria riu ri undu ucio reke ngwire it is so bad ithu ta page yangu wa karanja undu ucio ni tukukira undu ucio ni tukukania na tukukirire ucio timwe eyo crowd chasing that is eyo ni twaregana nayo ngai ero tuteithia let me tell you ndakora ndungata ya ngai uhoro wa kigona twanaria karanja like show ta inya tukari horo wa thinjiri tukari horo wa magongona riu ni gukinyite ngai eyonanie ni ngo ngai renda kwiyonania no ngina thawani menyekane na ngano imenyekane tutingitura tu aizo tuli mapasta maciaro maria mundu ucio wa ngai egucia nimo mekumenyekana mundu ucio no wa ngai how can you allow somebody oke na condom kigongona-ini ndugecirie ndoi na ndoriria agitheka hau agatheka uguo ni undu onake you know niko munyaka mwega ni ndirona ga video kau ona ndugakone tigana nako ni ndakora tondu ndina followers very sharp majira macio maundu maria mwekaga ndiamurie ni mari kuri mundu mwanya nangire condom kanitha-ini gwakwa ikaregwo hau na gacio in fact ona korwo ari ndungata kana kono rohangi ni mutongoragia ri angiamukemea no ndoni ni aciamukira na kwasona ndui ni mugi amunereire nja githinjiro agicio agistonyia haria mbere agiciga ni cionekire andu mani ni condom yes they were there ne Dulex
Kana Durax. Aizo akinegerwo ari misiria nene agikiro na maundu maingi moru muno ru ngiona undu ucio ngai kanitha ina andu hindi iyo gwakinyanite ukaranja oguo kwaiyurite o no kona andu guthaka maratheka Ngai naroka kwirira ndaraikara riu ngauga atiri ngondu icio nacio wangana ndiramenya niki ndie kana maramenya ma ngondu ni iraria muriithi riu riu no maramurehera ngina matharaiti Eu tipo de idioraria ng'ondu ni ng'ondu iraria muri. Riu undu ucio ni muritu muno. Riu ndonjuragia ndu tondu mekua. Ni gukirira tukurira kana tugwika atia riu ithu. Ndoya mundu anjeria atiri turumagirwo kindu atari ngugi atithekaga nawe ta mara. Mundu me no mudagire gutheka oguo matie gutheka hata njangiri. Riu ri ni tugukirira. Giko ni gikikire. Uburi atiri be onire njangiri kugutheka ndi tukugora ake ari hau njangiri cia theka. Bacio nake negethia gwetha njangiri icio. Ya kurumaga andu a Ngai. Ya kurumagia andu othe ukibamu. Ati kwasa ngugia athekaga ta mumara. Atheka hau nderi ngo hau ndwari. Ndiye agwetirwo handu. Ati agatheka nake ngaurira. Niguo andu magereire bodi tu agatheka hau ta mumara nake ngaurira. Ati na gukinyira kuria andu ciuria. Kurikira gukinyira magadu. Kiumo kia magadu na kumenya grassroots of the problem. Era mururega gwika interview hai. Anjira ati hera andu baraikirio ga clip oneka ndeto iria araririe. Mararingika othe riu aranjuragia nduruta video iyo ndurute riu ri rekwenda kumwariria yanekirwo ndingiruteka tondu already it is viewed ndingiuma we oretwo andu makiria orete ngirigara ndingirutwo ugiuka gwikwo gibindi ukamenya uroka ku sometimes ni wega riri iru kana ithu twendaga riri stories na ndui mundu ucio ndinamugira ndiraroka kia hinya ndio igana enda uka kwa ngugi aroka kwenda kuheana rugano no ithu undu mutikagira tutindagira turehere fake story tuhearie mba opejiro riri waragadu undu mongiaria ningiri ukaria mbere ya njuru ajiri atiri baba rekirwo gakiribu kau ararira arora mwari muitururire iturura Reke njira ndamenda gwika ibindi guku ni kuri muraika wa kwiyuga na kwiyumbura ndungiota kwa kuga ugiuka kwari uhoro wa ugiuka kwa ukienda ekondu kwenda gutuhe rugano rwaku ithu twendaga real story ti uka kuruga story ukiwaria uhoro wa ma ati ona ngithie kwa Ngai iyo niyo ma reke ngwire undu umwe dikara like 2 years ago down the line ndio uhoro wa bara cia social media yowe ona tuikarite haria ora ndaheana rĩrĩa tũrĩ nawe na kahari niĩ nĩ ndoya atĩ kũrĩ andũ megũcoka akisha kuita nja nĩ ngwĩrorerwo rĩu eciragia tũraria oro ũguo ndiowĩ niĩ ndio ndĩrahe oro kanjũ ndĩrahe subscriber andũ 200 me kĩndũ na tũkiuga ndĩrambaĩ na ngĩkĩinũka we Rocio rogi rukoro rwa kurumio. Roragio ni maundu mariko maconare kuheana kwa ngugu wa karanja. Oria mariko. We no watu conora muno. Riu ngina ngicokera video. Roranjuria atiriri. Ati ugithi kwa mushirika. Ati ugikoma na kimama. Hau tatucokerera wega. Tia gutengera tia guthika prophet thiika hora nigetha riri mwiroreri wakwa twenda kumenya atiriri Ngai hau agocokera umenya riu ni muri uraura maundu maria guco ngikura ati ngihaga maguta ngithia ngehera hau wa bedroom ati ugika atia okay ati musifi ugika atia mubuto Pasta mugima ina makanitha mugwanja
nä eitorora tä ngoro yothe tä ngoro atä wä itorore ngoro ahunjära maurire thimå tå tirakå ä angorå renda gå tå he tå tienda andå fake tå renda andå akwaria ma ko waria å ro wa ma and out of that gå tikä bara ndenda kå mä reria andå acio one way of kå hona nä kwä itorora tau no ona kana ithe no aringä ka nä arä re the fact remains mwarä å cio nä ekå hona tondå aria kä å ndå kä må tå ragä rä ra aria å ndå å tå raga må thä nagia ndararia atä å guo atä akenia andå gå gå tigwa Churchill aria nä getha heal no noguo eitorwo guo meitorwo magokaga makaria makirä raga that's one way of healing na rä roko ndahå rirwo mbara nyingä kana ngä gera maå ndå marä maritå rä I'm blessed ndä må rathime ngå gä ndä må rathime na andå magä coka makiuga haia må ndå å yå wa Ngai ena å ndå må ndå wa Ngai no gä tå ma njiarä contact niä njuä ndä na contact come rain come shine come rain come what come dad come mother niä njuä ndä na contact to niä ndioä itangä okira ndingä ndä contact ngä tå ma andå matheke you see rä u kä ndå kä u ramena kä ndå ngiuga mbere andå ndä na ruta atano ndä moragia makanjä no tware må ndå kwagä wa karanja wenda kwä hana atä ngamå ra akanjä ngandekirwo ngamå ra ndå gä thiä å heana nayo story ngä gå teithia må no no Ngai å kore Ngai nä agå ikia mbere he kå kwagå ga karanja ti kwega kamå kau nä kagaru kau woi na nä mandari å guo ndetigä rä te Ngai må ndå ekä ra gä bindi gä ake å guo gä thiä andå ngiri igana rä a kä ndå no kamenyekana wanyita rä u andå aya akwa nä makå ragia ciå ria atä ona thengia rä u haha gä bindi thengia gä bindi nä heana namba yaku rä må ndå agå ikä ria mbeca nä manjikagä ria mbeca ngiri ithano ngiri ikå mi ngiri 20 akanjä ra atä wina nä kå biå kagwa na ndungata rä u horo kaigua ndå rawenda no nä atä rä rä Ngai no arakå rora ngamera that is the fact uguo niguo kuri noguo ni iyo niyo ma noguo niguo ndå ngä cenjia nä å tå geithirie say hi to us reke ndä må geithie no mbere ndä må geithie ndä na ngeithi nyingä må no må no ndå mä two gå kå na andå ndingä kå geithania no ngoro rä u ndä na mbara ndä må tå me ngeithi må no na andå nä makwendete må no ngå gakaranja they love you so much tondå o må ndå wothe mbere ya ngeithä te kana njarä irie anjä raga å no geithie ngå gä ndä na andå akå ndå gwä tagwo Qatar nä mandå mä te ngä thä makanjä ra ngå gä nä atåkoretwo agä twä kä ra hinya må no twä kå rä a Qatar na through his page nä tå gä te hinya andå aingä mageragä ra mbara nditå andå a Qatar nä makwithä tie må no andå a kå rä a gwä tagwo Saudi Arabia nä mandå mä te ngä thä makanjä ra å thiå geithie ngå gakaranja å må tå mwendete na thiä na mbere na gwä ka cucio nä itå teithagia må no andå a kå rä a gwä tagwo UK nä mandå mä te ngä thä makanjä ra å thiå geithie ngå gä wa karanja no mwä re program ciake nä tå ciendete må no na nä tå mwendete må no na andå a kå rä a USA kå rä a USA makandå makanjä ra thiå geithie ngå gakaranja andå a Jeremani andå acio othe andå a kå rä a gwä tagwo Dubai nä mandå mä te ngeithi na andå a Hong Kong kå rä a Japan makandå makanjä ra thiå geithie ngå gakaranja å mwe nä tå mwendete må no na gä bindi gä aku nä kä o kä rå ragä rwo må no mabå rå ri macio especially Saudi Arabia Qatar kå guothe na kå rä a Germany na kå rä a gwä tagwo US na kå rä a gwä tagwo Dubai na UK andå acio nä makwä roragä må no ibindi ciaku is the most viewed tondå kå nä kå rä waragania ti urugania nä kå rä waragania na nä kå rä transparency na nä å teithagia andå so makanjä ra thiå geithie ngå gä wa karanja å ngä thiä å ngä ciamå kä ra no njuge ngoro yakwa ä njega ndaciamå kä ra å ciamå kä re na nä megå gå support nä å ndå wa project ci mbere na maranjä rire woyage thimå maita maingä ndoya thimå nduoyaga ndakä kå ragwo ABC banjä reke agatwara gä rä tå kamå rä a nä mbeca cigana arenda namba yakwa ä koragwo ä hau 0794308645 warie naniä na nä ngå må ndä rahitha må tondå nä marå ithagia ngå gä wenda kå må njatiga kå må rä ra må thenya må rä re kuma thaa ithatå thaa inya cia å tukå Kenyan time må rä re kuma thaa ithatå nginya thaa inya nä akomaga tenewe tondå no arä ona project ngä ragä ka gå kåu kuma thaa ithatå cia å tukå nginya thaa inya må kamå hå rä ra nä må kå må nyita no må thenya no age kuoya tondå e program na ibindi nä guo wamå hå rä ra no age kuoya another thing be persistent ona watå ma message au WhatsApp o insist å thingate tondå ena andå million andå subscriber ngiri magana mä na magä tå message å gå thoma yau å cokia yau na andå mä ra kä ndå nä guo ä korwo back nä hå ra thimå kuga nä wega waikia rä tondå
Muikiria ri. Wawe. Ukamwera gwaka nyari ndigwikirie kanya gukau. Ngoge waka na wikiria ngiri 20 na unjaririe. Tukeragia abafansi tu ni andu eka muno. We love them and they really support us. Na nitukenaga muno ni tondu wa wira uria matuteithagiriria. Next week tutiragithi kwena andu maroragia kai ndurarugamitie project. Project tutambite kurugamia ni brere irari guku. Kuraina brand nene muno. Na guti undu mungirekire ndungirahotire gwaka guti undu ngirahotire gwika. I know. Riu kwena project nyingi muno hena project tukahingura Monday. Monday. Mwangi ni tumwakire kanyumba kuria Ndutumi. Na ndero ni ngai utie gweta kanyumba. Nyumba by the way nyumba ya rumunya na nyumba ihiga. Nyumba ihiga mundu wa ngai. Nyumba ihiga ona ni ngirite ona we utakiri. Turi ukombori. You really try. Nyumba ni turamiakaga by the way gunya begurenge ona ndo nengaga nyumba wakorete mundu ucio ni ageretie kwirutaniria akaika foundation ekitero foundation ekoro foundation na akabatia mahiga meri matatu riu tukiuga tondu mwanake very hard working ngiri tumuteithiririe tumurikirie muramirikia riu ni ndi kuru nyumba ihiga tutigagithi no wapamba muno na iyo yandindika ndo ya ndo abamenyaga nyumba mabati akago na wiki imwe no niki undu mwe kwenda kwira ni atiriri andu aria maheanaga mbeca no henyo ni mundu ungi so rimwe sometimes nonaga rimwe wa marehera project nyingi ri tu ungika project mo rita ri no coke wike ngiri ni ukuona riu ni macoka thi tondu nani arakuhete last time arakuhete ngiri 20 kana 10 arakuhete ndio no gukora mundu akuhete mbeca ni aruta ni and we really appreciate no sometimes taru nyumba te ya Mwangi no sometimes rimwe tubida ri gukona kumirikia na mbeca citu I know tondu riu ucio niguo we ungai mwega tariu ndironaga wina project ithano ndungihoya andu mbeca taru project cia gwitu muciĩ ndũngĩtinda ũkĩhoya andũ andũ nĩmekũrigwo ũyũ aratuĩtie nginya project ciakwa nĩkĩo tũrambĩte gũkia tondũ hena project cia gwitũ muciĩ tũreka hiyo kazi no arendi indo cia nyũmba riko rĩa ndirĩte tambo bata rĩu rĩ mũrori ũrĩa tũrekaga rĩ atĩrĩrĩ gwitũ muciĩ rĩ hĩndĩ ĩno tũraka nyũmba ya mathĩ rĩ hena nyumba cia my cousin hau cia gwaga na ngigĩa na inspiration kuma kũrĩ Ngai ndagĩa na inspiration kuma kũrĩ Ngai ati kwa kiraya ni kukungindehera rugoco runene ona ugiakagira brother yaku no gika uguo ri koguo nyumba icio ri ni njakite nyumba igiri nyumba twa rumu igiri na ngacoka twiri na my brother ndi mwakire ya rumu ithatu na hau hena my sister koguo kwina nyumba inya ndirakaga tigere ya my mother na nicio tugathi kuhingura next week muthenya wa Friday iri ari muico niwe wendagia iriku riu iri ari muico ri kazi wako niwe urakira mundu kuringana na society ri mundu ucio ndandi safu gwakirwo riu ri ndendete kariko gothe ri ajuite tutakiuga tugithi tukihingure atanendia nyumba nene riu koguo next week muthenya wa Friday ri nditugathi kuhingura nyumba icio na no kiambu tutika project nyingi koguo aikorwo wi hau no twe muringeti umwe miringeti iri miringeti itatu na kamutu nige tondu andu itura ni magoka hau it is a celebration ni celebration ya nyumba tutakirigite kuhingura nyumba ta inya one day no tumite coming back tondu ni mwana uria wathire agiuka koguo we have a very big event ikorwo Ngai no aguteithie witike wigwe ni ukwenda gusupport tuhei mutu na tithi urahe tugathi kuhe andu aria thini tuheane mutu tuheane miringiti kwina andu maratuhe miringiti tuheane miringiti we support those families uguo na ndara mena ngaragu na ithu twiraga kia totoko na stress tuga atiriri ni njiraga cifu ni ndikwenda gwita mundu no mwe witu twandikira andu aria mena mathina tondu cifu ni amoi area chief akandika we mwenyewe taru thaici ni ngumwira atwandikira andu ta magana mau magana matatu kana matano 500 is okay 500 at least agitwandikira andu magana matano ithu tutiu no goka tutiu no kandiko na guti mundu atitugite andiko guti mundu tugite andiko tondu cifu ndiwe area chief ndio ya twana exactly na ithu gutire popularity turenda gutigite turarugama turenda ithuĩ ithuĩ turenda o kunyitirira aria na batuno gya tucenjie mentality ya andu atiriri ati andu maheanaga ni tondu hena kindu marenda no asa by the last time niguo kitwa last time nona niguo kitwa riu thaici urecia gugu atia wahire andu 1000 families guku thaici gwakorwo wikururitie kuri mainukire matari
tondu marathi magetana marathi riu thaa ici gutigo kianirirwo ni agoka mwene itura gitoka gia itura nikiroka ugoci wothe ricokerere ngai ugoci wothe ricokerere ngai riu turenda andu matuhe mitu mangituhe mitu matuhe kiguo muhe karanja mitu mutu mwe ni 1800 bado emwe ni 1800 na murengeti mwe ni 800 murengeti ni 800 ungiaga bado ri to ukihane murengeti umwe no ngikiaga bado emwe ri to nginone bado no aheane nuthu nuthu ni 900 ni 900 ma bado kawe ka mathabu atia nie ndahitukaga ndoka namba ithathatũ muthungu ranjaririkira guku tiga ki ni hara ndagire advance kwa andu mangigutara ngiaga andu mangĩnyitĩra kĩoneki gĩkĩ tondu ngai no agĩteithagia mũndũ nyina bita hana atia nyina bita nĩ ngũriganĩrwo nĩ ngeithi ciake nĩ tũroka ndĩ nake rũcinĩ aroiga atia andu mire ngeithira ri nguriganirwo ni arero tonda kina thimu ya touch hari ni igite Jonathan akome ya oro riu neita kuria kanjira atiriri no thia kuria kwa Ngugi na ngibaga tonda ria njuri ugu ri ndandoka ndari kwa Ngugi no ndirathie gutire na uru no guo ngwenda kumenya ndakoria kinjikirie ndagwire ndimuikirie hindi iyo wakiona no ri kimugeithia riu muthi ni akuroketa kuhurira anjira he guku bura indo ire thukangetio guku muno irio ni thuku ni thiru irio ni ndwara igatwarwo mbere ndi twaritwo cio igatwarwo ndamura ngai no egwika wega ajetia kujira ngai nayo kaya gwendari cia gucokereria ngai ndagwika wega guo reciria tia kujira ngai nayo kaya tucokereria tondu mbura no iroira ri undumire mihuko iri nigetha njokererie nigutwarana riu ndakimura nigukimuikiria anjira ngwenda unjikirie rura ndi mugunda nigutumarana gatuthi haria na mundu wa nduthi nigutuma Kamau wa nduthi nigetha toru mbura ni rakiura na iraura kuma thaa thita ngoro ndagitheca mwana wakwa ndirakwe nginya timeline riu ukona iwe mugunda riu ungiaga kumuikiria ni mukure thina acoka njira ati riu ni athekirie muno anjira atiri na riu ri ndugakianaga maundu ma guku gwitu muno gakiana ku andu makamenya maundu andu makamenya gore itari amara ni ndie na uru no kugeria turore ni maundu ria megwikara kana nä ngä hä tagia gå gä thiä ndigacoke gå thiä aja nä ndinaiga ndå gathiä kä rä a tå tarenda tå heane ndeto må no kä rä a twenda nä å gatiga kwaria må no tondå kwaria we nä å kä aragia tiga kå rutaga nguo mbere ya andå no rä u kå må tutarura nä kwaria å horo waba ndamå ria atä he å ndå ngå igagä rä ra anjä ra onokorwo nä guo rä ndå kä menya he må tungatĩri nä wagä rwo ä kä ra kanua ithä ndakwaria muno ti kwega ndi guko ndukora wi mehia-ini tondu andu no marakinjira ngamura twarehana tawa ndamura na ndigũcoka kwaria nawe tondu eko rikinjiraga maundu ma gukinyinamia ngorori ni ndigũcoka ngugikira ki oiga atiriri ndaiga neno ruri na igethĩnjwo tondu ndukiendaga gukirwo ri ona nani ngwamba gutigana nawe tondu kiaragirio ri ndui mundu angigia mbeca ndendaga gutinda ngithĩnio endaga andu mamuinamirire endaga andu mamuinamira ni ndingĩkĩhota ũguo bita nawe nĩ ciarahũka ũngĩigua njĩta bita ndarenda ũhoro rĩrĩa mũkĩru agwĩtaga atĩa baba ndingetwo baba kana mũtungatĩri kana ngetwo ndungata ya Ngai riu menyetwo ndungata ngai kana uriuma kindu riu ngigwa njita muthĩnjĩri Ngai etagwo ndungata kana mũtungatĩri muno nĩ ahũthagĩra mũtungatĩri kana ndungata ya Ngai ũngĩgwetwo ndungata ya Ngai ona okorwo nĩ 10,000 ekwendaga nĩ ũkũmũne tondũ aigua nawe mũndũ agwĩtĩte ndungata akorwo mwanjĩra arikogora ici magutarĩ no ndara marikogona ici ũguo ũrathiĩ with a hidden agenda ena target riu amba gũkwambatĩria ndĩrenda kĩndũ ndangĩũka atia gwĩte bita tondũ nĩ ũkũrakara wanyita akwĩre mwathani agocwo ndungata ya Ngai
ona nginya ngamba kugwa ndiwe wanjĩta ũguo ũkĩigua gĩtwo ndungata arabu wĩre andũ aya atĩrĩrĩ ona ũkorwo wĩ mũndũ mũnene atĩ andũ akwanyu matikũrikogoraicaga makoyo ta gabito karĩa gathugumaga ũrĩrĩ tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩtikĩrĩ thĩinĩ wao rĩu ũtakorwo wĩna kanyamũ wetha indo cia kwĩhakanagĩra rĩtwa rĩrĩ rĩhote kwambatĩrio marĩ gwĩtagwo marĩtwa macio ma gĩcagi no waima kĩndũ nĩ ũgwĩtwo ndonga bunda Muhesh Gitanga Muhesh kiongozi kumbwa kiongozi ndũngĩtwo ũtekũheana kĩndũ aca nĩ andũ acio wakora hau rĩ ũkagũra cai ũkamatigira 500 manyue cai no nĩ mentality andũ arĩa tũikaraga gĩcagi tondũ niĩ na niĩ njikaraga gĩcagi nĩgetha gĩcagi rĩ twĩciragia atĩ nyũmũ ikara Nairobi nĩ nyũmũ ĩna mbeca na nĩ tũkoragwo na mbia tondũ arĩa matuĩria maragĩthiĩ rĩu nĩ ũkumaga ũguo Nairobi gwĩciĩ barũa ũgũikara ũguo tarĩ kanya no mwĩna mbeca no arĩa mena irio cia kũrĩa arĩa mena irio cia kũrĩa kwĩna matihũtaga na rĩu na icio nĩ mbeca tũkoragwo nacio na gũkũ irio nĩ kũgũra tũgũraga rĩu macio nĩ maũndũ merĩ tofau na kaba ũkĩaga iria ũkorwo na ici tondũ ici nĩ igũgĩteithia nĩ igũra iria nĩwanyita rĩu wĩna tũbeca nĩ twega tondũ nĩ ũgũgĩteithia andũ aingĩ nĩ tondũ wagĩkora andũ mena ngaragu nĩ ũkũmagũrĩra kĩndũ na wĩna mbeca ona andũ acio a kambi ona tũnakinya kwanyu nĩ gũkora arĩa matarĩ kĩndũ nacio mekambi matinyuĩte cai nyua iga cai athuri kana okorwo nĩ cai magĩkorwo ũkĩnyua koguo ndarĩhĩra ũrĩa na ũrĩa ũgakora kondo gatirĩ kareka atĩa karathathaũka ũgaciringiti koru mũndũ wa Ngai kang'otore we nako rĩ ona kũrĩa kwanyu Kĩmende nĩ ũgũtĩĩka tondũ ona rĩu rĩrĩa twathire kwanyu ngona ũrĩa university marakũiyũkia kwĩna ngapu ĩyo ndũngĩtukania na andũ aya angĩ wanyita na no ũkĩrĩ mũgamboni niĩ ndakũmontire ndĩ mũndũ wĩ Ngai-inĩ mũno mũno ndakũrĩithagia naiguo kĩraia sister mahũa marĩa maroro matikarĩo nĩ mbũri na koguo kũrĩ ũndũ ũngĩ ndakarire gũkora mahũa marĩa tũikarĩte na mũgũndũ kĩnyua cai ngona rĩu andũ acio nĩ maragũthikĩrĩria matiragũthikĩrĩria tondũ ndũrĩ na say tondũ nake ũkiumagara ũtanarumia DN ũrĩ mũtigira 500 egũkĩgũrũka nĩkĩ ndakũgũrũka mahũa maroro wagũrũkire oya mbia wathiĩ rĩ nĩ gũkorwo na cabinet gũkorwo na mũcemanio wa kamũrũ kũrĩ karatũikarĩra na mũndũ ũcio angĩakũrorwo rĩ no athane arangenia nĩ mamua njũragwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ twekĩrĩrwo cai rĩ nĩ twakĩrĩte nyama nĩ twarĩte nyama twathiaga kũrĩa nyama twarĩte nyama kweri rĩu rĩ atirĩ bata gũkĩka atĩa rĩu no kũmũcogotha ndakĩrĩ haha ũguo aikarĩte haha ũguo rĩu ngĩmũthima ngĩmenya no gũikia mũgwĩ haha na rĩko tũgũkĩ na mũgate tũtinoka na mũgate tũnyuanĩrie na cai ngĩigua atĩrĩrĩ ndinawona ngĩmũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ngũgĩa rakari ndũtigĩte na mbara mũno gũkũ andũ a gũkũ matirakĩaria maũndũ ndiaragia nao niĩ ndirĩ mũndũ njaragia nao niĩ ndiaragia nao aca aca ndikorwo na ũhoro ũcio niĩ ndirĩ ũhoro ũcio wa kwaria na andũ ndingĩranaga na andũ yabũra ngũgĩnia kaga nĩ gũgwakĩra nyũmba nĩ tũtigua ndageretie Ndũgeci atĩ ũndũ ũngĩka wakenie. Mũndũ ũrutaga wĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. No ona mami ũcio andũ mauga atĩ prophet wĩkaga ũrũ gũthiĩ kwaria ũhoro. Niĩ njaragia ũhoro wa mami ti mamu wanyu na ti step mother. Ndaria ũhoro wa witũ ti wanyu. Mamura ndongire nyondo ciake na ti wanyu nĩ witũ. I'm not ashamed. Tondũ ndiaragia maũndũ marĩa matarĩ andũ arĩa gwitũ nĩ moĩ. You know. By the way na andũ matwandĩkire mũno makaiga ndeto icio mũraria nĩ ũhoro wa ma. You are speaking the truth. That is the fact. Mami rĩ gũgĩkorwo gũtirĩ na itangi gwitũ. Igu handũ ngĩgũra thuti ciothe tondũ ra thuti ciakwa nĩ irahĩnga andũ ngona andũ nĩ marahĩngĩka ũrĩ ũmwe wao rĩ. Ngiuga ingĩgũra itangi. Kagacati kangĩ wĩrĩ gagũkana haha wakuua nako waru. Ngai nĩ Ngai. Na aracokire gũcomoka na tũngĩ. Ciothe ko ciothe mũndũ aragia ũguo akĩmenya atĩ no cinine mũndũ kana ci ngoro ya mũndũ. Ngira Ngai nĩ ũĩ. Kuma gwakwa na kũingĩra gwaka Ngai nĩ ũĩ. Ndĩnyenda gũtungata. Ĩno cati gũkorwo yoneka nĩ ya waru mwathani. Uwe nguo baba cia gũka nacio program. Ũnjonorithirie thũ ciakwa Ngai. Mbere ya maitho makwa ngĩona. Rĩu rĩ
ngiona mutumia uyu ri tondu mami ni andu aria she's a funny woman ande muagira ature muno miaka mingi muno mami ri nona ugu twigo ku Nairobi twi hauji atatu gwitu na Ngai nä atwikite tutikire ku iguru no tutingikiuga ati no twage ngiri ta 50 tungika kaundu mucii twitanie mundu ngiri 5 you know no mami ni mundu akoya mutungi haria athia urwe ni haraihu arangi wikaine tondu nona ni undu aritha gwa kameme nona nyamu yaku iroragwo ngina America andu ingi ni ndikuga ati andu matinjui no ngoriro ngihenania mamu wa bita akoya mutungi aria moe anyahuru kundu kia ndege kwa ina wa kia ndege ni handu rathi almost ta kilomita ta 3 akoya mutungi agathie ruge ngiona ati ni mutumia uyu handu ha riu ni ndiracamba tondu andu anaku tondu twagithomaga nao ri makanjira haya tuona mamu wanyu ruwi twaira mamu wanyu agithie ruwi ona arari ruwi na tuonire tuona anogete kabo tage kimwikithia mai mega kugutha ngui iyo ni namba ya kugonga mtu sana ona tari ngigwa atiri ona thai twina video hatureka nawe ri uigwa ati mamu wanyu onekana kimende ahunyukite no kuraka onekana ena gikwa iyukite kukimende no kuigwa uru no you are human being kiwa reke ngureita kimuraitha itangi riu ri he matangi maheanagwo gwitu matangi ma kaunti ma miradi na ndoi maundu macio mothe ri mamiri he undu atoi he undu matakorwo makimenya we know so many things no arenda guthi details no ngina project iria ku kwanyu kimende ni ucio why tondu thini wa group imwe cia matura macio ma gwitu ndari amongst group imwe cia ri ku ngimenya rita riri ndia gwikia njera riu de group the one of the groups yako gwitu igwe matangi maraheana riu marapost hau no mami ndoi de group iriko no we group ini yo he akiuga riu ri he matangi guku he matangi guku wi na riu matangi maya ri ndingenda mahituke na turenekana ngiri cigana ngiri 3 aya ngimuria matangi maki mamai na mahe kwa atumia othe adigwa kana aki adigwa mandikitwo maritwa front line maheagwo for free ngimura haya kamara kendio goro atia ngiri 3 na matindagio ngiri 3 mandagio ngiri 10 ni kurengwo marengetwo tondu maraheo atumia ndigwa marari iguru ni kurengwo marengetwo ngatho na nitha tuiguirirwo na nima arakuondithio kora ni fact we akendindika muno akenja riu agagutarira nyina ng'ania nario riu maraheanira kwa nyina ng'ania mararuga guku gwitu maraheana guku ngi na guku ngi tondu na mbeca icio ukamwira wina ma tari na mutumia ya mutikarekerie mamu wanyu tangiri hituke guku kwanyu tondu atigwo riu meguthi mwena uri ungi noigwa kwa heana micii no neno kwa rugu kwa we ona we ungiigua atia no no kuigwa it is not kibega mbeca irendekana ri kana ndina mundu ucio ngina wa mbeca cio iraiyurio na ndiha twinake thaici ndie na mbia moiga ndigwo ni itangi riu ri twinake haha munengere njarie bita kokiaria na andu othe kotaranjioka ndima yakwa ndina kirindi ngamana ni ngukuhurira hurira riu nona ukahura riu tondu ni ena network haria ndungimuruga ndungihota kuruga giothi giake wakwira uguo na kiaragirwo thiku 3 mbere mami ndangikuhurira okire akuhurira hau ni ambecire undu ni ukuhinga bita undu ni ekuingirana undu ni ekota undu ni ekuingirana ni ukuingira box ni ugutuma na mami ndagagwitia ati agwitia ati akwira enda nyama no ariria nyama hwaini ucio ndagakwira ati no nyama heri ya reti nyama ndawa-ini mami ndagwitia kindu luxury ati igwa ati kwira tirenda kuria kamuga no ki ndawa-ini nyama iyo ndawa-ini tariu wetirio mbeca buku-ini wa kuhanda ri hena nyama gukira arari matitage kindu direct ni ugwa atia ati ndugirenda uthime nguo tariu ndenda gukwira atiriri riu kaundu kangiri andu makona uku ngafu na andu marekuku mamanyariritwo ni aciari ao very true mamaretio tariu hena muritu turaragia nake akanjira atiriri ngai ni ndiratumagira mami mbeca ndamutumira ciothe guka guku kumwira tene agurire ng'ombe mbeca ciakwa ciothe magura kindu kiria we abangite kugura tiwe kiria uramubangira ona amutumira kiu agure kindu kina ndaguraga kiu we no mutumire ati mami ndenda ugure gaburi tukaria December ndekwamba kugura gaburi kau ekwamba ekiondu ona utari ngina itha kindu gia guthira nanyita no kiria abangite kugura ni ekugura wende kana ndwende
ona kana nĩ ũmbũke kana nĩ ũthi na maru kana nĩ ũkurume kĩu bangĩte kũra no ekũgũra aciari manyarire andakũra andũ arĩa especially kĩnjuga arĩa me gafto nĩo njarĩtie nao aciari mamanyarirĩte mamanyarirĩte mũno mamanyariraga na ciana ciao hena mũndũ ranjiria atĩ nĩ arabrokire mamu wao arabrok sister ciake othe nĩ mabrokete na iganda karia nao ũmwe kũndũ gwĩtagwo ndama aranjũragia atĩ kana no anjĩhoke we ndĩmũgũrĩre kĩanga na ngabange ũrĩa gwaka ndũgetĩkĩre ngũgĩ ndingĩtĩkĩra ndũgetĩkĩre ndagũthaitha na Ngai niĩ ũreciria nginya manjĩra mandũmĩre mbeca ndingĩtĩkĩra hati ndingĩtĩkĩra because I'm human being na no mess ona ningĩ kĩhũthĩra mbeca icio ũgĩcihũthĩra tondũ ũraigua mũndũ ũcio contract yake agakũra ĩgathira ngamia ũkona atĩ mbeca ici nĩgũkorwo ndacokanĩria mbeca njoke atĩrĩ ndĩgũkũ mĩtambo-inĩ ndunyĩte andũ a ngabu aca menya etha mbeca wĩige bengi-inĩ yaku don't give somebody money rĩu rĩ no waigua rĩu itangi itangi rĩrĩ rĩ no rĩu werwo hina hingiri thatũ na thaa icio no nguruta kũ thaa ici ngĩmũra atĩ rĩu no ngĩheirwo wiki ĩmwe nĩgetha ngorwo ndebanga akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ no nĩkĩo itakwĩraga maũndũ marĩa me gũkũ tondũ ũrĩa ndĩrakwĩra ũndũ ũngĩndeithia ũrahingĩria nĩkĩo itatinda ngĩkorwo waigua nĩ gũkua ndĩrakua rĩ mũngĩoka na ngari ya andũ a Nairobi na ngũgĩ acio mũthekaga nao hau na ngũgĩ acio wa Karanja mũtũramũthekaga nao rĩ na arĩa mũnjambagia nao rĩ mũngĩara rĩu ti nyina bishop ũrathikwo tu ũragĩthikwo na ndũngĩtĩka gũthika na ithandũkũ rĩa 10,000 nĩ ũthike na ithandũkũ rĩa 100 na ema na kũrugwo nĩgetha ngiumaga andũ tigaba ũkĩnengere ithatũ mũtikanaruge mathiko rĩu rĩ handũ ha wĩigua atĩ nĩndĩrakuire mũkahe mathiko macio mũiganithagie na hema na njukua na tũkero rĩ nengera ithatũ na ti nyingĩ karoke ni ndiga yaku ndĩngĩaga mbia karoke wiga atĩ ni na kama mũgathika na ikonia ni mũnengere ndĩ kĩrĩa niona ingĩkua hau ndĩo nĩ nguire magakwĩra manamba nditũma akũringĩra namba kũringa ona ndũngĩhota nginya kũhoya ona ndũngĩhota gwĩka ũndũ tondũ menya nĩ mũciari ngũgi maũndũ macio arakũra mangĩ nĩ marutaga wĩra ona nyambo ũrakũra maũndũ macio arakũra ũngĩaga kũmũteithia bethe nĩ ũkoraga hatĩka-inĩ rĩu ũkoraga andũ aingĩ maigĩte nginya thĩinĩ wa mathirĩ ithenya mũciari ndakwa mũndũ aringagwo na namba ĩgũkũruta mũgetereire ngue nĩgetha mwaũka kwĩganithia nĩ nyũkwa wanyu niĩ rĩ na nĩngũkwĩra rĩngĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ karothwa na mbiri andũ a Nyĩrĩ nĩ moĩ kuoguo nĩ atĩa karothwa na mbiri ingĩgakũha ciringi ũguo niĩ mũthoni ngakũha mbeca ũguo Ngai anyone rĩu kamũra atĩ wahĩte nĩkĩ na ndirĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ndĩhe mũndũ ekanyoni karangunyĩire githĩ ndwekire nona ona ndigwa nĩ mũraheanaga mĩtuko na mũrarutĩte mbeca icio rĩu rĩ akona tarĩ mbeca ciakwa atĩ thiakwa thiũ kahe acio angĩ nĩ wanyũkwa nĩo magũciarire acio thiũ mateithie bita thiũ mateithie nĩ njiganĩire niĩ ona ingĩkua nĩ ng'aragu rĩ ndirĩ na ũhoro ngathiĩ kwa Ngai Kendeithagio nĩ ndũrĩrĩ andũ matanjũĩ we thiĩ ũgateithie kũu thiĩ wethe ngumo na kũu thiĩ wethe rĩtwa bita mamu wanyu nĩ egũkua nĩ ng'aragu atirĩ thĩna reke ngue nĩgetha mũgakĩona kwĩganithia mathiko-inĩ niĩ ndirĩ na thĩna niĩ ona ingĩkua rĩ ona ingĩkua ngwe bara ngwĩre bara-inĩ nĩ ng'aragu rĩ ndirĩ na thĩna niĩ ndirĩ na thĩna acio nĩo mena thĩna acio nĩ wĩra ngamũrera acio mũrathiĩ gũteithia rĩo mena thĩna niĩ ndirĩ na thĩna gĩtio mamũciarire acio gĩtio makũrerete rĩwe ũkũrehe tawa na thimũ cio kwaca rĩranegena thimũ cio itio ra credit hĩndĩ kũnegenia akoragwo ĩkĩrĩte credit ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo magana maya kana igana rĩu akaria keitũ ũkamwĩra nĩkĩe ngũhũre aca tia nĩkĩe nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ maũndũ marĩa ndĩraria rĩ matangĩgũteithia tikĩ ũrakiuga ũnenge rĩu nona rĩu okire tawa rĩa niĩ rĩ kaĩ ũngĩgĩthikĩrĩria rĩu nĩwanyita ndũĩ na andũ aku ũrathikĩrĩria kũu arĩa magũciarire niĩ ndirĩ mũcirika waku na acirika nĩo magĩgũthikagĩrĩria na nĩo kendaga gũkĩigua ũhoro wao niĩ ndĩkĩrĩ handũ ngĩonekanagĩra ina mũhunjia Ngai nĩwe kũnjiguĩra tha na ndigũcoka gũkũgia hĩndĩ ĩngĩ no ngĩkona thimũ yakwa ũguo ĩrĩa ngakũhũrĩra ũguo ona ndũkanoe ũkahũrĩrwo nĩ andũ makwĩra nĩ ndakua aciari nĩ kũrĩ aciari arũrũ rĩu itangi rĩrĩ rĩkĩrehe thĩna mũno Karanja na ngĩmũra ndũgĩke ũguo nĩ ngiri thatũ ndũkĩhũrĩre my brother na angĩ o mũndũ ngiri tũkũrutĩre nĩ ngwarĩtie na tondũ makĩnjĩra matirĩ manjĩra ngũhũrĩre arĩwe
nie maramenya ati ndina mbeca na ndiri we ri we ndungiaga mbeca ndungiaga vita itukomba andu Kado itagire ndehire tawa etha mundu ndona uramenya we ni kuhera maraheanwo renda muri ati tangi ni kwena riraheanwo ngimuria ati matangi macio ndeigua maraheo atumia ndigwa Otwirete ukamenya ngine mayo nie ndeirwo ndi kuheo ndira ciara cihotete tugweta nduhunjagirwo utira ukienduria ukugira ati indo iria iraheanwo guku ningi ri waigua ndukurehe mbeca icio ri ni ngwetha ikara nacio ithe ndire kia mathiaga ni nguthi gukomba ni ukarikora guku ira no kore mucii ri nyumba rikiri kundira kuririirie rikiri hau Endo akarenga tondu igwa no amume wa mucaruka riu wathie ri ukora kindu kira ndari guria ku react tondu murathigithanite ukagwo kuo riu ndathingithiruka na ngithingirira akijira ri nire waregire kungurira iriri ndiagwete iriri metikia hoya ngai uria turani riu na tondu ndindi wa gutheka ni thekaga ngugi ngatheka akaja Kenya bara atarakwira atia akanjira iriri itangiriri iriri onanyuma mbeca ciaku iriri akanjira ndigetha umenye hoya ngai uria turamwona ngai anjire ndakanjonora iriri na riu ire mai rita ndigetha umenye ni ngai unduragia tondu niwe muthuri wa atumia ndigwa iriri kwa iriri wete cukana ana mumathai akora iriri na ndingikurakarira ndigakurakarira itondu murango mwahingwo ri ngai akora hingurite murango Wenda gukuria ati uteithie tongi no ngiragereria riwe ngai tiga ni ngai unduragia ri riria menya ko ni andu angi ndihoka ingiakuire tene wira wa guthigithia ari ukitakinya na shopping ugoka na shopping ukamigira hau metha-ini ngai mami no aguthigithia uguruke akanjuria ici ni cia guku ngamuria mami kae ciiku ithe ti ciaku ngeigua na kuu muheanaga na kuu ndwendi kumenyaga ni cia guku rega ukanjira toko ni ndimbo rakirehera ndie no ni mundu ungi ukuigeire mutu uria kunjuragani ngamura ni ciaku ngamuria kawe na uru no kuria ndoria ni nduma na uru ndoiga ngurie kaba gukuria kiuria gitihonagirwo ndikahitie ndwithi kuithora ni urandakarira na ihenya muno ndatwe kondo ngurakarie kana ukirumie ngari ugicoke ndingienda guthukia ngoro ende guthukitie ngoro ugathi ukamuria atiriri na ningamena no nguguthitha ngamuria mburi ino ni yau meire kwa nyina maina ona ina thiri ona ndirihite uroire mburi na thiri nikwendia marendagia ni mwana uracoka thukuru ndamba kubwo arendaga 6 ndamuoherera 3 ndamba kumunengera 1000 nigetha unganiria atware mwana thukuru na handu hekendio na iri itura iri guku iri muciti uriite ngona ni guteithia andu urakioire mburi ya goro gwe yake akajana na ndakwira undeithi ni ndinakwira undeithi tutia kundonyerera tutia kundirikania tiga kuhitiria ndurahitiria tiga nayo kunginyira tiga kunginyira ni nguthi faro anemie tiga kunginyira tondu wa mbere ndinakwira undehithie wa keri ni ndi mbeca ngwititie kwa mbeca ndagwitia na tondu ndiko ndenda gwitio mbeca ri ni ndi mbeca ndagwitia Ai gai to go humiliation ate no ri ramurugira obvious riwe ndakunie uria houses uria covered na mathiri uria yani
mathabu maria agwikire riu kono horo cio ugatigana naguo ugatia kumuingira ndu muingirite no kiuria woria no uria arakenenehia ri ukona mundu ena u na ndwenda kumweherera mundu no decide na gucoka ni uti ndungimwika riu goko gaikara haha waikara hau thigiti-ini ri kuria kibaba witu ngurugire riu ndukire thimu-ini uguo tondu no urona ena tawa na ndwenda kumutiga wa muthigitha pressure ndikamba tondu ena pressure riu gaikara hau akahiuka uguo arathirikwa akahiuka uguo akahiuka agikororaga no arakumonita akwira ati na kaĩ mũthĩ ndũrĩ mũkenu gakwĩra thĩnda mũtumia kamũhĩtanĩtie kambara hĩndĩ ndirĩ na ũndũ iguo kũhorera kakũrĩa gakuhĩ mũtarĩhĩtwo arati mbeca kamũra ndĩiguo ũguo akanjĩra rĩu rĩ nduge matumbĩ ũrĩe matumbĩ kwamba miona ko ne matugi okure kumaire yo kiro ndungi kindugire hihi uria nyonire baingira ri ndirenda guthinia ndira gukota ndime mukire ya nyama agathia karuga akurera agaikara hau akunengera matumbi akwira riu ri koroma no nyone 10,000 handu nyone 10,000 ndicindira ndicindira guta na moko uguo no hote kuria tumathi ndirakoma njethete torunga waga ndirakoma ndikombaga ona ni wa Piriton Piriton kuretwo gituma ngome athai kuri njethete torunga gatoro itaugatara icio ni mburi ndirihite riu ni itangi iyo na thire na we nduragitio mbeca iyo na thire ngikira we nduragitio mbeca ngithia ha ndagitari ndio na thire wa ndawa riu ngona atirire maundu maya ri mekundu aroka buri na tondu gutiri mundu urarugama na ndi mundu ingikaira ndi mundu ingirira na we no urandeithagia ri we riu na we niwe kana karia kanyitagira riria angi maria ngina kunjoera thimu ri riu ndiamya kanira ho ikiri wa kumenya Aigiria bitheko na kundi tondu mundu ndo ahotire kumumaster no kimeja behavior ciake yeah she's my mother I know riu na mekire areka miari yo ri ni akurwa tempera winayo mauru maria makari maria makumurio ro matangi na cuguirie gucokeirie gaki maundu maria mothe guthigithite tabako mekite psychology ndarenda mutigane wina uru wanyita ndarenda ucoke na yofu wina uru uguo no ngina we ni uria gukurwa kiundu kiuru kekere riu ukona fiu ma araria eruki araria ethi kundu kuraiu muno tu arakindeithagia na hindi ona tota kiundu kifiringi tukita kuingira agakorora ndia me arajigire ngina ngacibu akora ndeku ukona kiundu kiria arwari ni akurwara riu akwira riu ona riu kwingina mandiko akwira riu mandiko wiga ndu wakira kurakara ni kwirwe no mundu akira ndagitukithie na marakara ndu wakimene ni kwaga mbeca ona we ni ngenye guka kana mere mundu kwaga ti mundu ningire uti mundu uti mundu nda kugia ne tika ni kiagari utiri mundu ngithura ona ni yanage we tira jedete kuhoya hoya tiuria owe ni kwenda jedete ku atigire ndirangi mware ruhi ti kwenda ni hari ruga ndegari ura gutiri kindu gikenyita ngiendie gutiri atia ndira maundu maitura ni gukuirwo niki taru ndina thire ngina wa ibuku ria itura kuria gukuitwo ndina mbeca itarihite micii tena riu ngona maundu maya ni mangomeire muno na riu ri ndire mundu ingikaira ndire ndigicirwo ni mathire ona ni mwere njikara uguo ngeciria riu thoguo riu kaba thoguo ngiri mwe tondu maundu mangi no ndingiragerera oko ni muranyo kuria mukuru ti mundu ndeithagia mena mathina akwaja wiragwo brother ciaku mena maundu marathomithia ni marathomithia nyumba no gukombora tawe takomboraga mena thiri uguo na ni arahurire muthenya ungi anga ni arari murwaru ona no ndametheire mbeca ndiramanengera mbeca tondu marigirwo megwika atia marenda kwendia TV maraga kwa kwendia riu ngwenda ukuyo maundu makwa no ritu tondu riu we no we ri we no we tu ni ukumenya vita i mundu afata muno muci uyu we atiga ni kaundu aka karoka ukuhingica ri tiga ni ngoro tiugo rari wiki igiri ndona ni ucenjetie na ndukerage mutumia aku maundu makwa tu kumwira ni urandeithia
Ndambia gukundayagwo na ici nigetha mbenye thina ndu iri yake ndambia kuria na kumenya kuria ndogo uhoro uyu umbite ku twakira mutumia waku nake ndakinyarare nawe ndukareka mutumia waku kamenya maundu ona tungiharana Indwe no muki. Ni muti wa guciarwo mucio ni muki. Na riu atumia ni angini makao mena maundu maritu. Na ndi mutumia kuri gwo ndi mutumia. Ina ndakoro to ni njiarite. Ni ndi muciarite. Riu mutumia ndukamwira maundu mothe ukamwira ukatia kumenya akamenya uhuthu wa mucio uyu. Lazima. Riu rwara uria gutwarire. Finally oroko onagikoro ukurakarite ugatune. Rwanyita? Twe amwe kaharia gere ugakora atiri uhoro ni bekire atia riu uhoro uria uma naguo ni beherire twe amwe riu ugakora kindu kire ni kiehera riu agakwira agakwira riu no maundu macio mothe akwira akwira atiriri kana ya andu ngi ngombera mbeca ndi gucokeria ngarihaga ndendia nyeni ri ndi gwikagiria ngagwikiria tondu riu ni ndona ayi muhinyiririku ate gwikombara mbeca na babu wanyu atira ati ukamura ndu rajikiria riu akimura ndigikiona icio rakiuga 10,000 no ndi na 2 kai ndukikinya 5 ya kura riu 2,000 ri cio no njagai ndarigo uria ngukwira tondu riu icio itingini na bata uria ndi naguo Ndio Tony ethi ndio na kungoroire rauga haleluya icio ru ndina 2 sofa ariga ngoroire kame already ndina batu ya kagwa kendida ngoroire kendida ndindi kinya kana ya kijembe ni mimi na wewe no njike ugu ndingiago ni ngwihurithania kethe ici nginya mburi ino ni ngumethera mundu ni ngwethera mburi ino mundu nigetha ri ona nirajoha wira wa Ngai ni giragia thikani riu ni ngira department yaku ate riu uraigwa ati araguthikania ri mburi wakimura ngitwa kugura ngigura na mbia cigana andu ako maguraga uru muno kana wiki okuo yi umiguri ari we nguriithagirie wakimura ndu ira mbeca wina 2,000 riu agagikwira ati giki oguo kana ndurire ataku ugure ataku makuongerere ndakwira ku gutiga icio 5 mbeca icio itinamukenia bado itinamukenia riu tuwe gwikuhoera nigetha riu agikuohore riu ciakinya wa munengera mbeca icio ndenda matinda story ingi riu ucoke kuria roimite ogethe ingi ure gutinda ujikaririira ndirabatara guthie group na wa munengera icio riu akahinguka valve akaingura valve ya gaka itagwo double valve ndi agia rugari wa kwaria akora riu ri barabara icio ngithi gutikaragwo muno ndwakire kuma tene wagire uma nigetha ucoke ndugatukirerwo ndirakeni ni uguo murathie no tuko ukinyaga utuko gwaku nyumba utume mutumia aku amene ati watinda gwakwa reka tuhere guohore uthie riu nigukuohora nigetha tuohorane na nigetha ngire iria ngethe iria riu mwarikania ni muohoranire riu ni tuohorane na furana yakwa ndi through fitna na wende ngio kwanjuke na kiratu ndi na iratu ndi na iratu ni andu ni matumia ni marathekerera muno na kiratu gitaru na wonagwo mativi ni ukihunjia wiciragie mamu wanyu nawe ti akundekagiririo guo ari ngikiumira ngakionaga ona ni ndagiciarire ona ndi gatagate gatumia aria angi makona ndi nyina wahunjia tigai kureka hunyuke mwitagia muno mwitagia mbeca icio ndagutiga icio tindithia kwira thina wacio icio ni ngweri haria iguthi kana ngunengere oe ni urandakaria riu tiga kuthira ciugo cia muthemba ucio ka cia gutura ni cia gutura ngunengere vita ungikona cia kurakarika ni wanta cia taikundeithia muno no ngunengere ndona ticio ndirarite ira na iyo ungihota kunengera mundu mbeca ndio kimugwetera ni ciaki kanta kura wanengera milioni nda mundu ahe kindu agatinda akingwetera ni uru muno ti kihoto na no ngunengere vita no ngunengere ungiona ta iragutura
ni ona ne ngwadia matumbĩ kana njĩke ũndũ ũngĩ nĩ ũru ndĩrenda gũkwenjera no tige kuonaga ta ndĩ na thĩna wa mbeca bita iria rĩrĩa ndakuongire ndakũrĩhirie nĩ mwĩkaga ũru Nye mwagi bari njũgora nĩ mwĩhotire mwĩkaga ũru mũno itangĩakuongithire na ngũkue rĩ na ngũrere na goro rĩ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte tia kũhũthia nĩkĩo heragwo atĩrĩrĩ tũ understand mũndũ rĩrĩ hena mũndũ werie mamwe wa atĩrĩrĩ ndarĩra iria rĩrĩa rĩothe nguongete ngũrĩhe mũndũ ũcio no nginya akone atindĩkĩtwo nĩ nyina no ko rĩngĩ etagio makiri magana agĩtagio nĩ iria kĩrigũ karĩrĩa mbeca cigana nĩ gũikara akĩmũkacagia akamũthigitha because ndũngĩruma mamu wanyu mamu wanyu nĩ maũndũ macio mothe tũrathiga ndũngĩmũruma nĩ akwĩria maũndũ akũra no wauga ti kwenda gwakora nĩ weka nĩ agũcamũrire rĩu nĩ agũthigithia nĩ agũtembũra ngire na no renda rũciũ ningĩ ũmũteithie so niĩ ndingĩtuĩra mũndũ ta ũcio otherwise naguo ndũkĩage ningĩ gũkĩra mũciari ũguo ndũbatiĩ ona hera mweherere no mũndũ ũcio ũkĩigua gĩakinya kuo ũguo ngwĩciria nĩ hana no nginya akone atindĩkĩtwo mũtũ nĩkĩo ngwĩra ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ tondũ ici mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũtũhũra thimũ agatwĩra haha atĩ atigĩra mamu wao ngiri 3 na baba wao ngiri 3 atiga makĩrũa rĩ atĩ agĩkinya gwake thimũ akorire thimũ akiuga rĩu ngwĩciria ecirĩge mamu aramwĩra kana nĩ makinyĩra akĩmũra akĩrwo bara ĩrĩa ĩ nyũmbe nĩ gũitana maraitana mamu aitĩte baba ao na mũitĩte na ĩno na rĩrĩ ino ona ũguo tũkoragwo horo sister cia mũndũ rĩ ĩno wakinya kwanyu ũguo agĩkoke na brother yaku maikaraga kũu matingĩũka kũu wĩ kũu rĩu kũu rĩ nĩ teamwork matingĩũka ona ti mũndũ ũgĩkorwo ugĩte nĩ mamu wanyu akamwĩra mũndũ ũcio tondũ ndithie njĩrokĩte ndithie nĩ gũkaroka na mũtiga kana kũmatiga kana ta mũtura ndakiuma kũrĩa hena mũrata wakwa wĩtagwo aimĩte headquarter rĩu rĩ waigua ũguo rĩ tondũ arerwo atĩrĩ ndũgoke gũkũ ndakona tondũ tindaga kũndũ gũkũ rĩu no nginya amahe signal red flag amera mũtikambe gũka nĩ athiĩ nĩ ngũmwĩra nĩgetha ndĩkĩmwe gacukari karĩa gũkorwo akĩrehete otherwise that's what they do inyuĩ mũtiga mũrĩo nake inyuĩ rĩ hau na ndakwĩra ona Ngai wa igũrũ neti wake andũ ũcio ndũngĩhota kũmĩtigithũkania ona ũngĩtwara mamu wanyu igoti-inĩ by the ona ũngĩthiĩ ũcoke tondũ amenyaga ngũgĩathiĩ ũguo ndangĩcoka ũtangĩthiĩ ũcoke kwanyu tondũ for instance twaumire gũkiuraga rĩ no expect atĩ ũthiĩ ũcoke we wathiĩ nĩ wathiĩ ĩkĩrĩkia kũbuĩrĩgwo maheaga kĩndũ ndagĩka ta 30 akamwĩra ona no ũkũhũra thimũ kana atũmane njĩtĩra ng'ania he cukari ũkire oya wenda kũrĩa tũikaraga nawe tũrĩe mũndũ ũyũ nĩwe wakwa ũtandiga nĩwe ũtanyumaga ikwe aikara hau tũga gacukari kau mũkaruge na mũkaguo we na ũtige maũndũ maingĩ nĩ ndĩna ũyũ ũguo nĩ maũndũ marĩa makoretwo mĩciĩ yakũrie babi hau ũguo ahohete hau ũguo akaiga atĩ anga guoko ngana guo kũrambũtura ũkamũria ko ũtarĩaga tũrĩaga ndikoretwo ngĩigua wega ukamurora ukamuiguira tho ukamuiguira wamenya uri musupportire wamenya uri musupportire kila kitu arenda ni uramunengera kiuguo tuture mami nyanyu atufesa tutawa twa pressure na kiuguo no tamami na riu dawa icio some of them they are very expensive to do stabilize kiri ni kuguo no nginya distwara literally o ngino citware no diet yake ukamirora na diet riu ni ritwo makoigwa mami ni ritwo atiri ndukari irio ici na sister yakwa arugari aruga irio hau kamera niki ndure ciaku njekera icio ogo ni gukwendera gikua ngikue ndakoragwo niguo mekaga that's the top no anyita na gatuika ni mundu difficult na nike ngwire ni mundu no atuike mudigo na kuri andu ari angi muga muri oga kuri andu angi gina society tondu ruri tariu mamire no na riu hindi no amwe ona kana anywa ndawa icio tariu muthenya ũrathire gwakimurate tondu my mom is my first priority ona ngikite ona ikagura kagutega kana ngika mundu marĩa nyamba kumurora no na amura ndumenya kuna matwaraga mbeca muthenya ũrathire akwekirite ngwire ahore kufio ingitheri kila kindu gitwo kia white kia mucero na kundu kundu gurite ngina mboco kagura kinewike my mom is around there ugakora githeri gwita riko nigetha wone githeri igitwo guo na thaburi hau ukamurika githeri gitari na mboco kuna mathina maria mekona ndiwe ruwa gwikira kiundu kiri iho ukarigwa ati maniguo wethire indo yani andu imagine ko wina arata watwara kwanyu makore kwanyu ria kuhana ri ungiaconoka atia
maundu maritu tugeragira bara taru icio no turageria na guthondeka kuu kwanyu muciiri tora ni magikumenyire muno ni ugire na ritwa ni kiugo ati nigetha kwanyu ndukanaconoke no giconoka urageria kweli silo rago push back arakugucia guo wamugurira nguo ndangikire wamugurira nguo tewe tondu tani no igwa taru ona ngithia andu ingi manjita mali safi ona kore manjiri wike mami mwike program ni atara ugitwa mali safi mamu wanyu kuria gicagi ahunyukite kou ni karanja na ndari uko ngai anyone ngai auragia mbura nage ka maundu maria mangi ni ndingikura ngui tagurire mami na ndikumugure ni kuragira mami the best na ngai ni muira wakwa fura na ndukumugure matano uramugure fura na aya tatumia aria wonaga aria witaga mamu guku Nairobi ona ke umugure fura neyo njega umugurire kiratu kiega kia bata karatu kega muno ucikoraga no njeru ndari ekira ndekagira ndangikira kiratu kiu athi kundu kwina matagathi kundu kuria ndagwikira ukamugurira ngina Kenya mukia heho gikoi kia heho ukamugurira gakuo kega nigetha at least ononge thina ataku mamu wanyu kane ndagekira endagere aratumithia magana meri ihana riri ihana ngucio hindi iyo ni iramukethia tiro kumugurira ati umuri gaskati na gatu ndengikira icio kanyamu kega kana mami habiti imwe oya akaheana ukona nguo ino nguo cia ni wigwire umugurire tarimwe ndathire mangikora twathire mathiko jirani hau riu ri tondu fara ya gwitu haria ndiragera ngimwenya ngukira mathiko-ini handu ha nyambe thimuci nyambe njuke mathiko-ini njoke tuthimuci twarikiria mathiko ngimara tucamanie kuu andu ramumenya ndungimumenya wamwetha nduramuona matire na mbiri kuu ndahana mbiri ande na arata akwa tau uria kiri ndu arai mathiko o andu ramumenya we ni arakumenya we Bere aragutheria kai okara tumia ta kai boithie bwana wako uru ande mwirage tago fita inde bara inde muhunjia kai furano ninde murare inde muhunjia kana riri ino ni uthire mathiko no menya ringi andu aku ni marakwegite tondu makwibe bishop ruko of course yukuheo gite haria mbere ukwe haria mbere haria mbere urora babu anja hujukiire roko agwitia kunjura Aro Dias no haruga bereire iruga ara ya ndo irio ri ara no asaguretwo mwa kuigura irio kayu kamuroko gwa ngai wa matuini baba yore kirite atoke emerie kana ringi ukero hitwenda ukora ndure barakwetwenda bishop haha ni ageithanie kana no igo teke ndocoke hau uga atiri uhekete itura ri gitio ni ukomea guti mutumia ungira hoithie gugwitwo nyina wao nyina wa ngugi na riu nyina ngugi no okuga koera irio na riu ri na wengi wendo kumuonete kumuone aratake mumenya wenda ikari athimithania akamenya no wende akuona aikarite gatagate gatumia angire gatagate gatumia aria angire akara akamenya ni njiarite njambe ria tondu umenya andu agicagi ni matite riri ni umwe wa torora mutumia wa nyina wa mundu fulani na number 2 ri kadaya zikara ni gakoge zira matikuhagiriria maikara guku thutha riu etonaga kero ri akamba akageithania mwathani agocwo ngai witu akumio hamaretetwo Gladys wa ngari wa muthuri wetagwo Timothy mutumia murekere mehia ni ngai nie mona ndarugama hau nderwo hoere irio ni nyina wa muhunji ucio aroria unjukite akirato kirimboko gitue kundira hindo iria njega ciimbo cie ngui iria njega itikiragwo riu boga kai ukari gugu ni kai kandi kuringika kandi kuruga bakandi nguku riu rithi kuberie kana ndiki nduri ndungika and you cannot deny she's your mother riu ri ndwe ona ndramumenya ri exactly tondu aikaraga thiu ni aracenja position ndore tu ati kwana ni kuma ni oyo ha Juma na kuriko na akoragwo agitwiraria na ri arakuura ri kure ye ni kuruga twarua guku inyu arata afita mutigake ni kurutwe riko twe riko ni guku ni thiaga ibo cie njuke thiaga kana kaingiro ngari uyo riu ugakira tu he Nairobi kwara ta mwana riu ukamwita na ukamure mami
Ukirio na ngui ici. Kanjira ona recia njukiria 10 ithu tukwaragiria mucere. Tukuharagiria ri guku ni utindo gietha. Kwariria irio. Irio ri. Ndu gekira nguru gekira furana ya goro ni ikara. That is it. And they have one message. She's your mother and we love them. We love them. They are our mother. And thank you muno aceri gutuciara. Ngai aro murathima. Ona mwaturure ata viriviri we still owe you a lot. Tungihota kumuriha. Ndugihota kumara ningi menyeri riri. Undu mufati kumenya atiri iyo niyo mood yake ya gu survive. That is how she survive. O tore nawe we mood cia ku cia gu survive. Ngimucenjia system yake. You cannot change her. Level makinya miaka tono marika mamwe ri. Tutingihota gucenjia system yao. Ndugihota gucenjia. Na mageria gucenjia system ni makuaga. Tondu wa introduce undu atarari naguo. Amenyete system ya ku deal na maundu ma muthemba ucio. Tumaheni tundu tumuturagia. Niona ndanakigeria kuruta mami gicagi ngamurehe aikare gwakwa. No aikarite gwaku ndangiaria ikara ho. Ni arwarire ukona ndangiiganira. Na mai mathana ukaguku ukona agikire kanjira. Riu guku ri nie ndihota guikara guku bitondu ri riu menyerete mugunda. No ti mugunda ni kwenda riu gutamba kuwe na aratake. Ona ti gutamba. Ndui handu muhe kindu. Ngiri ndukumuikia riu maundu mothe ni sorted. Ndegwitia kindu. O sukari hau saibi hau raji hau. Maundu make ni sorted. Maundu make ni sorted. Riu ndangiiganira. Alekora riu ni guku ndihota woro waku na ndikora wikari kumuikaririra. Riu no muhe mbeca kuregetha athie na mbere na githukumo. Ndikureagirira thutha-ini. Thiini wa ritwa ria. Thank you na tuhoyagire ciana tumende na kindi mwe no wega kwira andũ maratwira ni wega gutia muciari waku. And again nigetha nguhe chance iyo let's support them. Marioru kana mariega support. Let's give them support. Ndungiona mundu nikio Ngai akurathimite na nikio Ngai akuhete indo icio nigetha agwitie kana niguo bora kana whichever way arahuthira muhe. Hena mundu anjiria atiri tagwo Jimmy Kago ni CEO wa Promito anjiria atiriri Ngai ri murutani anjiria atiri tukugeithia murutani anjiria atiriri ati Ngai nĩaroraga mundu mũthĩinĩ wa family akamũrathima nigetha atuike mũberethi wa kũrathimaga andũ arĩa angĩ tondu kone andũ marathimitwo thĩinĩ wa family ona matingĩhe andũ o kindu orona matingĩmaririkana neguo. Uguo ringi ni wega guikaraga ukiroraga andu anyu hari ukuhotana ningi wakihinyiririe muno geria hari ukuhota do the best that you can kuko ngitigire Ngai na number 2 edithia andu anyu Ngai tondu Ngai no ngimaruta mathira-ini maria me thiini wa mo tiwe wiki Ngai no ngihota kumanina mathina macio mothe matuike ma gukora makigacira. Thank you for coming. Riu tutiragithi kuria next week Kimende nigetha ukione wira ndiraruta kuu ni uranjirite horo wa Kimende urakenjira nyumba irio giakite kuu so ndagitigire wakite iria igire cia your cousins there your brother your sister. Riu and thank you for ndwire kiagwire ona tukuja twira gwatirie ngugi witu twambiririe Jerusalem. Taru kira kiratumo ona kindu kimwe kia kwenda ona ngenda kuhunjia Jerusalem ri nigetha andu acio mako maikarite wega nigetha ugithie ku andu matigakurumagie no muhahi andu no agiteithie andu ona gukua marakua ni thina no gwakira arakira andu aria angi akagira andu aria na guku ndakite brother cio ni kumokira mokero ni nyumba cousins ciao ri aikwa arathi guteithia andu waraga guteithia andu ao niki tonda mendete you know ni ku avoid mamiario teyo no ru afu wenda ukamahe indo ta icio mbere ya muingini nigetha riri aikwa mana kurumia andu makona ai andu arake marumira rira taru tha ici ri ta mundu to ucio ri mundu to ucio wendetie riko ri ungia kumuhe mbere ya andu ndende kwendi wengi onekerera thina kwendi onerwo ati aragia kiiri uyu aratigwo na namba tu nikengwire undu ungi ni wega kumahe na Ngai tumahe Ngai-ini turume kuo uroma githomo kia ngoma exactly umwaro rwara agituke ata tha ici ataingirite arokite kwirutithia magongona haha na no wega iheano na Ngai akurathime ngutoru Ngai akuhete wisdom tondu riu ri let me tell you something my brother tithe ko tutigathi tuhunjie muno no na nyombere warugamia hau ti othe maramihoka aca mundu ucio no nginya ko taru tha ici akire nyina acoke ake nyumba ingi inya no ucio wikaga uguo na ngari yake ni ya black ndie tu ona uguo no maragwe ucio ni muhoi wa ngoma. Let me tell you na ndakwira tondu nie ndi mutungatiri wanyita kirathimo giaku ri uguo giukite Ngai akurathima Ngai akurathimite ri 90% nimetikitie ni Ngai no he gacu atiagaga he gacu gacunji ni ndambia guthi na ngari mucande magire hey ona agithia andu wa magithio uguo we aca
nä njiganä ni ndä sawa tondå nä marä må ndå å cio nä wa ngo må ndå å cio nä wa ngoma metä kä tie må ndå agä a ngari ya nä wa ngoma tarä nyå mba å rakä rä nyå mba yo thaka ya mathurubarä karä angä matathå kå maga karä andå angä karä o we na gå tuku nyå mba ona irio ndionire nyå mba ta ä yo yakwa å rä a å gacunjä karakwanå ra kå u rä u gå rauga it is very logic heanwo na å ndå wa å ngai ndä heanwo na å ndå wa å ngai å kahå rwo ndarama na ngetä kä rio ngoce ndigetha meciria ndenda gukwira ungia gwika uguo ni ahoire ngoma na no wega iheana na ihenya uria kwahoteka ni ahoire aki next week Friday reke tugaciheana tu direki kai andu matitikitie ati Ngai ni ari indo matitikitie Ngai ni warathimani na bane na moyo mundu ni moyo ngoma na batu ningi matitikitie atiriri ati no ukorwo wi mwega kuri andu othe aca moyo maundu macio andu meciria ma andu matikoro mega igana ona wena ndukionaga ona muciari uko na mamu anyu ni waranyungura you know kuria karama tukawatwara indo kuri ningi riu ndu gututeithio tuteithitie ni kurikio turiki umenye kwa ndambire kurikia ciara itarikitie yake umenye urece mamu anyu no arakena ndakenda ni juda kenete ndagikwira we ndangijira no ngoro no wa muthima na Ngai wa iguru ndirona ai tutige kugwitanga mbia tukumurekeria ro nake ni kurika itigite finishing we are for YouTubers yangu muthi support ku yari kinyombe yo matweherie giconoko tweherie nguri na matuhe mutu nigetha andu acio na matuhe mutu nigetha tuhe mitu na tuhe imiringiti Karibu kura hingura nyumba cigana kwanyu tukwamba kuhingura icio cia mbere 4 round 1 mweri wena na ri tuhingura riu iria mini okay ndio turahingura nyumba 4 so niguo hakorwo na makiria ya andu 1000 ona uguo kwa matano ca ni makiria tondu hindi ngi kwa ihurire nja so please na no atara andu mekuigua ati hindi wengi ni maheirwo kamutu mai ni moye ngugi ni by the ndoni ni makui muno riu uguo please twamuthaitha na undu wa Ngai tondu mutwendete na ni tondu Ngai ni amurathimete na kikire wendo thini wa page ino mutuhe mituhe namba yangu gi hau 0794308645 kamutu kamwe uguo bado ya mutu ni 1800 na murengeti tugire ni 800 riu whatever you offer ugigwa kura mirengeti 10 bado 5 namba yake hau let's support this man yeah no murahujia Ngai no turahujia Ngai na ndakwirire ni nduka kuona kanitha waku riu kuria ndamomoreirwo riu ndigayuka kuona kuria wamomoreirwo kou ndugathie gwa kuria kwa kiboburio githiko riu no ukire the new place hara twathiane mwene ni ndire mbeca nyingi muno na igikimomorwo nguretwo ni wakaderaka and by the grace of God ndonire kiwanja na nijikite itagwo skeleton work ngoya na ihiga hoteli ingi ngoya na ihiga na ngekira cuma no ni hari cuma itigarite riu ndigite gwikira mabati indo nyingi ni ciathukangira hau na tairo na maundu maingi muno but I'm believing God to ni ndungata Ngai ro turwa na ndire kakara na ndire ndiforagia mai macumbi ndire ko ni nyendagia ndiuka kwira andu mani support make akiro kwendia uri na mai no ukwendia one mbeca ukwendia mai ukwendia mai ru kuragu na guti andu ataraura ngui so I'm in a new place ndirabatara mundu wina undu wa Ngai wa guteithia iyo utakuja kuga ya Ngai kakwe ikaenda kuri andu ra purpose Ngai kwina andu akorwo kwina andu atana kuri andu atana turaugire tukiambiriria ti andu othe atana ri mundu uraigwa ena murigo wa gu support Prophet Peter K ndigaririria hanini muno ingiona ngirigana rimwe ria 50 ri will be done with that project na matikiga ngiuga ati ndeithie mbia ya gwaka tondu ndirabatara tari kuragura nona turaiga hema tukomboraga hema every Sunday ngirinya na 500 riu ingiona andu maiga nona ri mandumire mundu 5,000 10,000 ngiricigana ri ngirigana ria 50 kana ikorwo Ngai ni akurathimite unjikie ngirigana ria 20 iyo ngugi wa karera ngihingura kanitha ni akorwo ku ni tukona uria maiko ma Ngai maria Ngai ekite uguo ndonire kiwanja na Greece miaka iganona na ni njakite ni njoete na mahiga sofa na ngekira cuma kanitha munene muno otocio ngi so au atigari final touching nigetha hure mabati nyumba yothe andu Ngai mahote kurwo magithomera uguo I really need your support nigetha ndikirie kanitha ucio mwani support Ngai amurathima ndukana noge ni kuni support tondu tikwenda ingenda kumuonera kanitha na ni moidi ndangimera ndeithia njikirai so mani support ngugi wa karanja ri ngoro yako ni ngigwe kenete no nyende next week orocio ngoro ngirikia tondu ni ari ndumwe ngwira ngugi na he mundu anjiriria atiriri Prophet urega kwendose maundu macio magucangithia niki
ithu tuyekire naye harambe ni rodi ndairo bia cigana andu bagire kwe mbeca igwa harambe mundu mwa US ranjira ati ithe ndwagwire gwa karanja ndugeka harambe wagwire au page ndugeka harambe ti kwenda ndahirwo notice ya thiku anga ithano anga cigana ngirigwo gwika atia no anyita riu andu maiguite ngwa ndigenda harambe makenda tugo support tondu weno watwende ndikenda na riu tiga gwika riu kiora riu gitigara cio biu ndigicienda ona ndakikona kendo na ni ngai uria nduraga tuhe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0723 Beauty utheka kugo ni ba uthikagiriria haha ago kura ndu me matu ni YouTube ya Ngugi wa Karanja MC ni manyita kuria mundu aroiga uguo maundu mangi ni gwikora wikora uguo namba yakwa ya thimu ni 0723 please ndamuthaitha ndoya moko na iguru ta ndungata ya Ngai support kio ndikie tu kanitheo ma na ndikamugia ringi ni support tu na undu wa Ngai ndikamugia ringi nigetha ndikike kongona kiu asirika ntugetire kwa kigeria gwaka kuguothe na tutikaririe handu anini muno Ngai angikuhutia we ngiria na biute kana okire okuheri nie ndigoka gucangithia hangu wakara na we ndi wa gucangithia no riu aria nginyite ri ungigwe gika umenye ni nume tuhe namba yaku 0723667745 ikure Peter Baragu tuhoere ni twakugatha Ngai ni tondu uria muhokeku Baba thengiu ni tondu wa ihokeku waku Mwathani thengiu ni tondu wa ihinda Mwathani tukinyithitie twarugirie mwaka rutwe nuthu ya mwaka turete nuthu ya mwaka Mwathani ni turete hinya waku ugitutongoria ugitutwara namwe na ithuĩ Mwathani Jehova page no tukuonete Mwathani angĩ mokire turi taithu tukire turi unyuku Mwathani utuhumbite riri tukendeka Ngai witu ndahoya urathime page na Ngugi wa Karanja rathima ndungata ino muthamaki mwega ana nyita ingi ugeni ana teithia ingi Mwathani ana kira andu manyumba ana hena kĩndega gĩkarĩrwo nĩ andũ mena mathĩna magacenjia mĩtũrĩre from zero magatuĩka hero Mwathani ndahoya ndũkanamwagire kĩndũ ona kĩ tũro mũhete ũgima wa mwĩrĩ tũro mũrathimĩte angĩgagwĩte hatĩka-inĩ ũkamũigua ũkaririkana tu andũ acio ateithĩtie athĩni ndũrĩa ũteithagia athĩni nĩ anyitagĩra ngwatio Ngai rathima Ngugi wa Karanja Baba rathima mutumia wake rathima ciana ciake ithe witu gukwa gukorwo iguru riao umahithe matikanono ni uru Mwathani uturo mekete maundu mega ndahoya kioneki iki Mwathani kirothi kuraihu uroturo gacirithie wira moko mandungata ino even the remaining project nyumba icio itigarĩrĩire Ngai hini a lot of finances na avatara mbeca nyingĩ Mwathani nigetha ke final touches ya maundu maria mothe matigarĩrĩire murathime ihuria mihuko yake ikira andu mirigo nigetha maruka mage nake rathima kahari Mwathani wanake wake ugitire ndakanone uru turo murathimite onake ni part of this family tura Mwathani umekete maundu mega toria Ngai uturaga muoyo ndarathima subscribers aya na followers ya Mwathani ona page no ndamirathima muthamaki muka matwendete moragia turekira gibindi nigetha tutheke na tukene turo marathimite tura wi Ngai wao ndambararie guko ta munathi ngiguthaitha marathime meke wega Ngai ithe witu kirathimo Efraim Isaka na Jakubu kiromo imathutha mekenya Mwathani kuri mena macira mahotanire macira kuri ithe itu mari arwaru meitandaini cia thibitari aingi makarwarira micii Mwathani guoko gwaku kuria kuonanagia koro haruruka iguru riao roho wa Ngai ro macerera witikire kumahonia Mwathani angi matura na macira mari ago ni mawakiri angi Mwathani matura mathiurukagio tondu wa properties methete na maithori Ngai witu mahotanire toria Ngai uturaga muoyo kuri Mwathani matari mawira twaria Ngai uhingure mirango ya mawira nigetha megwatire mawira thiini wa ritwa Jesu Kristo kuri andu hiko cio ithirite mahe restoration cokereria micii cokereria Mwathani thingo iria ciothe imokete andu aria Mwathani makwihokete na aria makwendete ndukae kumeka wega kuri ukinyete mwico ni depression na stress muteithie no murathime Ngai ni kuri angi me mabũrũri ma kũraihu angi me Saudi Arabia angi me Dubai angi me Qatar angi me Germany angi me UK angi me Dubai angi me mabũrũri ma kũraihu Mwathani Ngai witu ngimatire maratathi twameteria maratathi nigetha mone maratathi muthamaki Jehova Ngai wohinguraga njira mahe favor kuri angi me mabũrũri macio Ngai na matire mawira Ngai ithe ndukareke manyaririkire bũrũri wa ogeni ndahoya because you are God of supply unto their needs mahingirie cioneki cio na iroto ciao Ngai ni kuri mathiri mabũrũri ma kũraihu angi magetiga family ciao Kenya na ni maramethera visa nigetha angi ni ciana angi ni athuri ao angi ni atumia ao visa icio cionekane mirango ihinguke
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai heana njĩra ciothe Mwathani, ĩkana maũndũ mega tondũ nĩ ũrathimanaga. Angĩ mena cukari, angĩ mena diabetes, angĩ mena cancer, angĩ matirĩ nginya ũhoti wa gũthiĩ India. We ũhonanagia, twaria kũhona igũrũ rĩao. Andũ othe ndamakava na thakame ya Jesũ Kristo. Hamwe noguo Ngai witũ, because of the surrounding na maũndũ marĩa makoretwo magĩtrending ng'enda-inĩ Mwathani, Ngai ndahoya ũtũrie kĩgongona bara ciothe kũrĩa tũkwĩhĩirie nĩ tondũ wa ihuhũkanio, nĩ tondũ wa ituĩka, nĩ tondũ wa maĩ, nĩ twahera. We repent on behalf of Kenya. Twahera tondũ wa thĩnjĩri, twahera mehia ma kanitha, twahera mehia ma pastors, twahera mehia mothe ma bũrũri, twahera kũrĩa tũkwĩhĩirie, kũrĩa tũhoete mĩhianano, kũrĩa andũ metukanĩtie, kũrĩa andũ magĩrĩte ngai ng'eni, kũrĩa andũ marakarĩtie araika kĩgongona, kũrĩa tũthahĩtie kĩgongona. We repent, nĩ twahera Mwathani, ta pĩnji na Ngũgĩ wa Karanja, nĩ twahera Mwathani, nĩ twacũnga mũhera Ngai, tũiguĩre tha Ngai, honokia mĩciĩ, honokia kanitha, honokia ndungata ciaku. Andũ othe Ngai ũmeke wega, ndahoya Roho waku Mũtheru acere kanitha-inĩ na agarũre maũndũ mothe moru. Ngai ithe witũ ndagũthaitha, ndũgatũnine, tũiguĩre tha Ngai, nĩ tũherete mehia Ngai, ũtũiguĩre tha na tũcaĩre tha ciaku itũkinyĩrĩra mũthamaki. Andũ othe nĩ arathime, andũ othe mekũrora gĩbindi gĩkĩ Ngai ũmarathime, na arĩa magakĩrorera gĩgatuĩke kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ othe Ngai ũmeke wega no matũrie, ongena ndĩngĩ tũkonana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na Roho kwa na gota gũcokia ngatho. Amen. Amen. Hoya na hinyai na igate wanake wa kahari ũgitĩrwo rĩ, nĩona tũtũire rĩu rĩ kurikana ndo na horerete ri ndareananga ni ucokio kana ri ugitirwo riu tondu ni agikirite ikiro cigana ona riu wangetire Ngai akimumenyera Ngai ri amugitire riu ndamumenyerera tondu ndugiwa atire gathira Ngai kahari tivajid acio kunjira barahura nguo ri baurite barahura nguo uguo tivajid di taburore guo ora ara vajiri uguo aramira ti vajiri vajiri biraga atia thank you tena hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega shalom.